Nĩ gĩcagi-inĩ gĩa Korogoco kaunti-inĩ ya Nairobi, kĩmwe gĩa gĩcagi kĩrĩa ũkĩa ũkoragwo ũgomeire aikari na njĩra nene. Ũkĩa ũrĩa kũrĩ amwe ya aikari maikaraga nyũmba cia gũkomborwo itakoragwo na cioro cia kũhũthĩra. Tugacera mũciĩ kwa Wangui ũrĩa nĩ nyina wa ciana 5 na kũrĩa maikaraga gũtirĩ cioro, ũndũ ũrĩa macũngagĩrĩria gũthiĩ cioro cia mũingĩ iria marĩhaga ciringi 10, tukenda kũmenya mahũthagĩra mbeca cigana mũthenya ũmwe. O wathi kioro ũrĩhaga 10. So o mũthenya nĩ hũthagĩra ta 200 ũguo ũndũ wa kioro. Na kuona cioro cia mũingĩ ihingagwo thaa 3 cia ũtukũ, tukenda kũmenya mekaga atĩa rĩrĩa cioro ici irĩ hinge. O cioro icio ihingagwo thaa 3, no rĩu kwambĩrĩria hau nĩ ũkagumiria nginya kĩrogo kana ũngĩkorwo rĩngĩ wĩ mũrwaru no ũthi kũhoya kwa jirani. Makinya manini kuma mũciĩ kwa Wangui, tugacera kĩoro-inĩ kĩa mũingĩ gĩa Tegemeo, kĩrĩa kĩoro gĩkĩ kaingĩ na kaingĩ kĩhũthagĩrwo nĩ andũ arĩa mendagia thoko ya Korogoco. Mũthenya ũmwe kanjuge nĩ andũ ta 100 ũguo, no kĩoro gĩkĩ tũrĩhagia ciringi 5, o mũndũ ciringi 5. Kuona kĩoro gĩkĩ kĩrũgamĩrĩirwo nĩ mbeũ njĩthĩ, tukenda kũmenya ũrĩa mokire na rĩciria rĩrĩ rĩa kwambĩrĩria kĩoro gĩkĩ, na nyina wa Waithĩra ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mendagia thoko ĩno agatũtarĩria mbeca iria hũthagĩra kiumia kĩmwe. Kĩoro gĩkĩ kĩa gũteithia community in case we handũ ũngĩnyitwo nĩ thĩna wa kĩoro na ndũrĩ na mbeca ũhota gũka haha. Na tunaendanga choo kwa mara tunalipanga kwa shilingi 5 kwa wiki. Kwa wiki 300 kwa wiki moja. Kaunti-inĩ ya Mombatha, aikari nĩ marũrũnganire nginyagia bunge-inĩ ya kaunti ĩyo na gũtwarĩra karani wa bunge ĩyo kĩheo, no atumũra korani gĩko gĩa kĩoro ĩgũtwarĩirwo, andũ makĩonania marũrũ mao makwaga cioro cia mũingĩ mwena ũyũ. Kaunti-inĩ ya Murang'a thoko-inĩ ya Mukuyu, endia nĩ maikĩtie rĩtana rĩa gũkorwo na kĩoro kĩa mũingĩ gĩtararĩhio, kuona nĩ marahũthĩra mbeca nyingĩ na thoko yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩoro gĩtararĩhio. Tũhoe tũrorerwo mwena wa maĩ na cioro gũkorwo kwĩna cioro igĩrĩ, kĩmwe gĩtarĩ gĩa kũrĩhio na kĩmwe gĩa kũrĩhio, tondũ nĩ tũrarĩha thoko o mũthenya. Na kuo kaunti-inĩ ya Naikuru, arĩa marũgamagĩrĩra cioro cia mũingĩ mwena ũcio nĩ morĩtie a Kenya na makĩria arĩa marũgamagĩrĩra cioro cia mũingĩ kũgeria gũciga na ũtheru ũrĩa wagĩrĩire nĩguo gwĩthema na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Moritũ marĩa tũcemanagia namo rĩ, nĩ tũkoragwo tũgĩteithia andũ aya matehotete disables, na nĩ tũmateithagia acio tũtimarĩhagia na tokora ona tũtimarĩhagia. Ũndũ ũcio wona arathambia kũu thĩinĩ rĩ, nĩ arũgamaga haha after kũhura akarũgama hau, okorwo he kĩũria ũngĩũria we wĩta customer, arabu nĩ arũgama hau agakwĩra customer please ingia na maji. Ũtheru wa cioro nĩ ũmwe wa indo iria Kenya magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra na njĩra nene, kuona kũrĩ na mĩrimũ mĩingĩ ĩngĩcũngĩrĩrio nĩ cioro irĩ na gĩko. Ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra mũthĩ wa cioro thĩ yothe, aikari a Korogoco nĩ morĩtie thirikari kuongerera cioro mwena ũyũ, kuona atĩ andũ othe mahotete gũkorwo magĩaka cioro. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Korogoco kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ Waboro.